Thogothogo ino iratuthukire muthe wa ira riria andu aria Kurerikana kuma ruriri-ini rwa ukabi maraire ng'ombe cia aruna ao a ruriri rwa Kipsigis mwena wa Olenguruoni. Yes. Aingi aria mena nguraro maratemangirwo na mabanga na kurathwo na migui. Andu atano marahanyukirio thibitari-ini ya Tenwek mwena wa kaunti ya Kericho na aria angi mararigitirwo thibitari-ini ya Olenguruoni. Maafitha a borithi ni matumitwo mwena ucio wa Olenguruoni ona gutuika aikari mena haho makiuga ati kwaya gututhuka haro cia kinduriri. Hapa kwetu kunaendelea na vita kubwa sana, kwa maana watu hawaokolewi na watu wanaendelea kuliwa sana. Tunahangaika kwa mawazo, tumeumia sana. Ngucanio ici mwena wa Olenguruoni ciumirite thiku nini thutha wa haro cia kinduriri kumira mwena wa Nesutu gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kuria makiria ma andu atano moragirwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Joseph Wachira. Live.